Ngai tondu ni waranirie na ithuĩ rũcinĩ rwa mũthĩ Jehova Ngai nĩtũkĩte mĩaraho mĩega Jehova Ngai tũgĩgũtĩĩa na tũkauga nĩ wagĩrĩire Jehova Ngai amũkĩra ngumo na wacinarire nĩ ciaku Jehova Ngai we nĩ ũkoretwo kuo Jehova Ngai na nĩ wagũtũũra kuo Jehova Ngai tũtirĩ na ũndũ ũngĩ wa kuuga tiga nĩ gũgũcokeria ngatho Jehova Ngai tũkaigua tũnyihĩkĩte mbere-inĩ ciaku Jehova Ngai mũthenya wa mothe Jehova Ngai ũtũgomanĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ Jehova Ngai tũtingĩarĩra ũrĩ ũndũ wa kawaida Jehova Ngai no ĩndĩ kwate guoko gwaku Jehova Ngai nĩtũgĩte na ũhoro wa gũthathaiya Jehova Ngai nĩtũgĩte na ũhoro wa kuuga gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jehova Ngai gũtirĩ wa kũhananio nawe Jehova Ngai we nĩ waugire we nĩ warĩ kuo na nĩ wagũtũũra kuo mĩndĩ na mĩndĩ Jehova Ngai ithuĩ Mwathani tũgũkorwo kuo kwa ihinda-inĩ Jehova Ngai no wagũtũũra kuo Jehova Ngai gũtirĩ Ngai angĩ ũhana tawe Jehova Ngai ona andũ maneombera Ngai nyingĩ Jehova Ngai no gũtirĩ kwagĩa Ngai ũhana tawe Jehova Ngai rũcinĩ rwa mothe Jehova Ngai nĩtũraraha wega waku Jehova Ngai nĩtũrakwambararia Mũrungu mwene hinya wothe Jehova Ngai tũkauga nĩ wagĩrĩire Mwathani Jehova Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Jehova Ngai nĩtũracokia ngatho nĩ mawĩko maku Jehova Ngai mawĩko maku nĩ manene Jehova Ngai o kuma ũkĩambĩrĩria Jehova Ngai ndũrĩ watirika andũ aku Jehova Ngai ũkoragwo na mahingo ciothe Jehova Ngai na nĩkĩo nĩtũkĩte nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Jehova Ngai nĩgetha tũkũmathe rũcinĩ rwa mothe Jehova Ngai nĩgetha tũthikĩrĩrie mũgambo waku Jehova Ngai ũrĩa gũtwĩra Jehova Ngai reke tũtikaume ũrĩa tũkire Jehova Ngai Mwathani nĩtũrahera mehia maitũ Jehova Ngai ũtwarĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia Jehova Ngai gĩcigo kĩa mũhari wa 18 Jehova Ngai come let us listen together Jehova God those sins are not like scarlet Jehova God they shall be white as snow Jehova God Mwathani tũrahera nĩ tondũ wa mehia maitũ Jehova Ngai tũkahera mehia macio na citũ Jehova Ngai Mwathani ugĩte tũngĩkauga tũtirĩehia Jehova Ngai ũhoro wa mandũrĩ na ithuĩ Jehova Ngai na nĩkwĩhenia tũgũkorwo tũkĩhenia Jehova Ngai na nĩkĩo nĩtũrahera rũcinĩ rwa mothe Jehova Ngai tũkahera nginya nĩ ũndũ wa bũrũri witũ Jehova Ngai ugĩte Mwathani tũngĩkaga kũigua na tũgacokerera Jehova Ngai nĩ ũgatũhonokeria bũrũri witũ Jehova Ngai Mwathani nĩtuonete gũkĩaga mbura Jehova Ngai Mwathani tuonete ing'oki nyingĩ cigĩũka Jehova Ngai wahota gũkorwo nĩ mehia maitũ Jehova Ngai wahota gũkorwo nĩ mehia ma atongoria aitũ Jehova Ngai na nĩkĩo nĩtũrahera mehia maitũ rũcinĩ rwa mothe Jehova Ngai tũthambie na thakame yaku Jesu Kristo Jehova Ngai ĩyo ĩitĩkire thĩinĩ wa mũtharaba Jehova Ngai nĩgetha tũtuĩke a gũthera o ta ira Jehova Ngai na weka ũguo ngumo na gũcina riri ciragũcokerera Jehova Ngai Mwathani twagĩgũcokeria ngatho na nĩtũuga nĩ wagĩrĩire Jehova Ngai thengiũ nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ Jehova Ngai thengiũ nĩ tondũ wa gũtũkorwo tũrĩ muoyo Jehova Ngai nĩ tondũ kũrĩ matarĩ muoyo na ithuĩ tũrĩ muoyo Jehova Ngai na nĩkĩo nĩtũkire nyũmba ĩno yaku Jehova Ngai Mwathani twakwambararia twagũtĩĩa Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire Jehova Ngai tuuga nĩ thengiũ nĩ tondũ Mwathani wa gũtũhe thayũ Ngai ona thĩinĩ wa bũrũri witũ Jehova Ngai thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na thĩinĩ wa kanitha citũ Jehova Ngai nĩtuonete ũgĩtũhe thayũ Jehova Ngai amũkĩra ngumo na wacinari-inĩ ciaku Jehova Ngai gũtirĩ wa kwambararia na wa gũtĩĩa tiga nĩwe Jehova Ngai na nĩkĩo nĩtũrauga ngatho icio cigũcokerera Jehova Ngai mahinda maya Mwathani tũraririkana bũrũri witũ Jehova Ngai Mwathani tũkoretwo tũgĩgũkaĩra Jehova Ngai ũtũhe atongoria Jehova Ngai nĩ ũtũhete atongoria Jehova Ngai Mwathani tũrahoya Jehova Ngai ũmahe ũgĩ o ta ũrĩa waheire Suleimani Jehova Ngai nĩgetha magĩtongoria ndungata ciaku Jehova Ngai makatongoragia mena ũigĩrĩrĩki Jehova Ngai Mwathani ririkana president witũ Jehova Ngai ririkana deputy wake Jehova Ngai ona cabinet Mwathani Jehova Ngai ona arĩa marĩ gũkũ grassroots kuma kũrĩ macibũ Jehova Ngai othe maririkana Jehova Ngai reke magĩe na ũhoro wa
wagotungatira Jehova Ngai mwathani tondu kiambiriria kiao gä Jehova Ngai nä å horo wa gå gwätigä Jehova Ngai reke makorwo na gå gwätigä Jehova Ngai nä getha magä tå tongoria Jehova Ngai magatå tongoria å rä a kwagä rä ire Jehova Ngai na ithuĩ mwathani tå ta bå rå ri Jehova Ngai nä gå koretwo na maå ndå maingä mwathani Jehova Ngai makoretwo amwe mwathani nä wagi wa mbeca Jehova Ngai å rä angä nä kwaga mwathani nä maraga gä a kå rä na gä a kå nyua Jehova Ngai tå karirikana mwathani acio kwa gå tarä mbura Jehova Ngai mwathani maririkana na njä ra ya magegania Jehova Ngai nä tondå gå tirä å ndå å kå remaga Jehova Ngai no tå retia mbura ya kä rathimo thä inä wa bå rå ri witå Jehova Ngai tå rauga andå matigå thiä na mbere na gå kua rä ngä Jehova Ngai nä tondå mwathani nä å gå ka na nä å kuria mbura Jehova Ngai mahiå maitå matigå kua rä ngä Jehova Ngai andå matikå gä na å horo wa ng'aragu Jehova Ngai nä tondå nä tå ragwä tä kia nä å kuria mbura ya kä rathimo thä inä wa bå rå ri witå Jehova Ngai twaririkana twaguthaitha Mũrungu mwene hinya wothe ta bũrũri Jehova Ngai mwathani twaguthaitha nĩ tondũ wa ciana nini Jehova Ngai ona andũ akũrũ maraga gĩa kũrĩa Jehova Ngai mwathani tũririkanĩre bũrũri witũ Jehova Ngai na weka ũguo ngumana woci na riri cirogũcokerera Jehova Ngai arĩa mena wagi wa mbeca ũrotuĩka wa kũmahe Jehova Ngai arĩa mwathani mahutĩtio nginya mentally Jehova Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa wagi Jehova Ngai maririkane na njĩra ya magegania Jehova Ngai mwathani tũkũririkana kanitha witũ Jehova Ngai kanitha wĩtanĩtio na roho waku mwathani Jehova Ngai wore kĩongo kĩa kanitha Jehova Ngai nĩ tũrahoera kanitha ciothe mwathani thĩinĩ wa Jehova Ngai iria ikũhoyaga na mana roho Jehova Ngai thiĩ na mbere kũrathima o kanitha Jehova Ngai nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũgoca na gũtũũgĩria Jehova Ngai na nĩgetha andũ makũmenye na magũtũũrĩre Jehova Ngai makĩria mũno tũkaririkana kanitha witũ wa Presbyterian Jehova Ngai kuma kũrĩa head office Jehova Ngai tũkaririkana mwandarĩta witũ Jehova Ngai na arĩa matungataga nao Jehova Ngai tũkaririkana mwathani Jehova Ngai atongoria regions Jehova Ngai ona Presbyterian mwathani Jehova Ngai ona thĩinĩ wa parishes Jehova Ngai tũkaririkana nginya mũtungatĩri witũ Jehova Ngai ona tũtungataga na njĩra ya magegania Jehova Ngai ona mũrathimaga na makĩria ũkamwenda mũno makĩria Jehova Ngai tũkaririkana deacon atongoria a ikundi Jehova Ngai maririkane twagũthaitha Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ wĩra mũnene marutaga Jehova Ngai mahinda marĩa marathiĩ gũtungata wĩra waku Jehova Ngai ithuĩ no tũmagĩra mũcara Jehova Ngai no mũcara mũnene umaga kũrĩ we Jehova Ngai matungatagĩre Jehova Ngai mahinda marĩa mathiĩ gũtungatĩra Jehova Ngai ona ithuĩ tũrĩ memba mwathani ũgatũririkanaga na njĩra ya magegania Jehova Ngai mwathani tũkĩruta wĩra waku Jehova Ngai tũgĩtungatĩrwo nĩo Jehova Ngai mwathani tũraririkana mwathani kũrĩ na andũ mena mabataro mwanya mwanya Jehova Ngai tũkaririkana mwathani kũrĩ na andũ arwaru Jehova Ngai amwe marĩ thĩinĩ wa amamale mathĩinĩ wa mathibitarĩ Jehova Ngai arĩa angĩ mwathani marĩ itanda-inĩ ciao kũmũciĩ Jehova Ngai ona amwe marĩ makanitha-inĩ Jehova Ngai nĩ twakũhoya mwathani ũngĩmaririkana Jehova Ngai kũhetũkĩra mĩtũrĩre wahũrirwo Jehova Ngai marogĩa na ũhonia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Jehova Ngai mandagĩtarĩ no gũtritaga Jehova Ngai no ũhonia umanaga na kũrĩ we Jehova Ngai ririkana atungati arwaru Jehova Ngai othe mwathani Jehova Ngai marathima no kĩrĩrie kũmeka wega Jehova Ngai mwathani tũkaririkana kũrĩ na ciana cia ndigwa Jehova Ngai tũkaririkana kũrĩ na athuri a ndigwa na atumia a ndigwa Jehova Ngai mwathani ugĩte we nĩ ithe wa ciana cia ndigwa mwathani Ngai maririkana na njĩra ya magegania Jehova Ngai tũkaririkana arĩa me njera Jehova Ngai mwathani angĩ nĩ kuoha mohiro nĩ tondũ wa mehia mao Jehova Ngai amwe angĩ mwathani mohiro nĩ tondũ mwathani matiekĩte Jehova Ngai no ũndũ wothe wĩkĩkaga kwa wega Jehova Ngai tũkamaririkana Jehova mwathani Jehova Ngai twanona aingĩ mwathani makĩruta testimony kũu Jehova Ngai magathiĩ kũu makahagĩa na ũhoro wa kũhonoka Jehova Ngai mwathani maririkana na njĩra ya magegania Jehova Ngai mwathani Jehova Ngai twaririkana mĩciĩ itũ Jehova Ngai twaririkana athuri na atumia Jehova Ngai twatia thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Jehova Ngai twaregana na harano cia mĩciĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Jehova Ngai twaregana na mbara na njũragano thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Jehova Ngai twauga mĩciĩ itũ nĩ ĩkũgĩa na thayũ Jehova Ngai mĩciĩ itũ nĩ ĩkũgĩa na unity Jehova Ngai twaririkana ciana mwathani iria cia macukuru-inĩ Jehova Ngai mwathani imwe ciao nĩ candidates Jehova Ngai mwathani maririkana
maririkana na njĩra ya magegania Jehova Ngai. Nĩ tondũ nĩ makoretwo magĩthoma thĩinĩ wa class program Jehova Ngai. Mwathani twamĩatĩria bĩba ya magegania kuma kũrĩ we Jehova Ngai. They shall not be the tail Jehovah God, but they shall be fast Jehovah God. Nĩ tondũ nĩ ũkũmahotithia Mwathani Jehova Ngai. Thengiũ nĩ tondũ Mwathani kwarĩ na mĩgomo mĩingĩ Jehova Ngai. Na nĩ tuonete mwaka ũyũ Mwathani mĩgomo ĩgĩthira Jehova Ngai. Tũkaraha wega waku Jehova Ngai. Tukauga nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Jehova Ngai. Mwathani twĩna mabataro maingĩ Jehova Ngai. Mũndũ ũkire gĩikaro gĩkĩ arĩ na ibataro arũgamĩtie mbere yaku Jehova Ngai. Ndagũthaitha Mwathani nginya arĩa maratũrora kũhetũkĩra nenda-inĩ Jehova Ngai. Ũririkane mũndũ ibataro rĩake Jehova Ngai. Reke matikaume arĩa mokire thĩinĩ wa nyũmba yaku Jehova Ngai. No maume makiugaga ti-itherũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ Jehova Ngai. Nĩ tondũ ũrĩa ũkire Jehova Ngai na ibataro nĩ ũkũmũhingĩria Jehova Ngai. Ũrĩa ũrabatara gũtwara ũrĩa bengi Jehova Ngai nĩ ũkũmũtwara Jehova Ngai. Nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Jehova Ngai. Mwathani mahingĩrie mabataro ma Jehova Ngai. Nĩ twagũthaitha Jehova Ngai. Nawe Mwathani mahinda marĩa tũkwĩharĩria gũthikĩrĩria kiugo gĩaku Ngai. Na tũgĩthiĩ na mbere na service ya mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai. Twatie presence ya roho waku Jehova Ngai. Twaregana na roho wothe wa confusion thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Jehova Ngai. Twatie roho waku atuĩke kĩambĩrĩria gĩtagatĩ na kĩrĩkĩrĩro kĩega Jehova Ngai. No arĩkia gwĩka ũguo ngumo na ũhoti na riri cirogũcokerera Jehova Ngai. Twaneana mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ moko-inĩ maku Jehova Ngai. Mahũthĩre ta cora akiuga kiugo gĩaku Jehova Ngai. Mahũthĩre Mwathani nĩgetha tũtuĩke kũrĩanĩra thĩinĩ wa metha yaku Jehova Ngai. Mwathani mũrathime na ũmwĩke wega Jehova Ngai. Nĩ tauga nĩ wagĩrĩire nĩ tondũ tũtikũinũka ũrĩa tũkire Jehova Ngai. Nĩ tũkũinũka tũrathimĩtwo Jehova Ngai. Maũndũ mothe megwĩkwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno Jehova Ngai. Megwĩkwo kũhetũkĩra kiugo gĩaku Jehova Ngai. Mwathani ona hethi makĩharĩria Jehova Ngai. Gũtungata Jehova Ngai na gwetha indo ciao Jehova Ngai. Nĩ gũtuĩka wa gũkinyanĩria matanya mao Jehova Ngai. Nĩ twagĩkwamba nĩ twagũtĩa Jehova Ngai. Na tauga we Ngai mũnene na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Jehova Ngai. Ũrogocwo na ũrokumio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twetĩkia. Amen. Ihoya rĩa Mwathani igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩa mũno. Ũthamaki waku nĩ ũũke. Ũrĩa wendete we ta wĩkwo gũkũ thĩ ta wĩkwo gũkũ. Tũmũthirisha gũtũigana na ũtũhe mehia maitũ. Tũrĩthĩ tũragĩra matwĩhagia na ndũgatũhe magego-inĩ no ũtũhonokie tũtokagia ũũru-inĩ nĩ ũthamaki waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Niĩ ngũmũtongoragia thĩinĩ wa mahoya njĩtagwo Grace wa Macharia na Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo. Tũkũingĩra gĩcunjĩ kĩngĩ gĩa kũigua tũkĩgoca Ngai na nyĩmbo. Na presentation ya mbere tũkwanjia na Jane Jerry arũmĩrĩrwo nĩ health team. Tene mare mire makire gahinya wa igoro e moigire hinya wa thino nyuka mare re munyaka rĩrĩa tene mare mire makire gahinya wa igoro e moigire hinya wa thino nyuka mare re munyaka onokia Oro ya kwa ina maidori
marorokaga itwake nyumba twehonoke nĩ marakara ma Jehova honokia honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie rĩu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie rĩu ngoro yakwa ĩna maithori nayo yetereire hinya wa igũrũ. Health team. Health team. Watu wa health. Vijana meko ite Jerry. Jerry Linet. Ana meko ite health. Moke please. Racũriai maitho ma ngoro cianyu mwĩrorere wĩra ũrĩa ũrutĩtwo bũrũri ũyũ nĩ ũũgĩ wa Ngai ũrutĩte wĩra matawa ma ngoro marakana mamũrĩkĩre thĩ ĩno yone nginyo cia muoyo na hinya wanjĩrĩrie rĩngĩ twĩkĩrĩre beats. Racũriai maitho ma ngoro cianyu mwĩrorere wĩra ũrĩa ũrutĩtwo bũrũri ũyũ nĩ ũũgĩ wa Ngai ũrutĩte wĩra matawa ma ngoro marakana mamũrĩkĩre thĩ ĩno yone nginyo cia muoyo igai rĩera rĩanyu na nĩ ha ũũgĩ mũitĩrĩrio maguta ndungata ici nĩgetha mũiguage thahawa mwĩkinai mwaigua mũkamenya njemo ciake thagamnĩa nĩ njare ya maroho atheru mwĩtheriei mũgerehe mwatei mũrĩa therie nĩ ũhoro ũyũ wa ma mũgate ũrĩho mũkwenyũrĩrwo na hitho nĩ ya muoyo aingĩ anyu mahike itũũra rĩerũ kĩrahei umithio wa wĩtĩkio menye ũtungati wake ningĩ mwanyũrane ngoro cianyu nĩ wega aratakwa nĩ hinya wa mahinya na ũũgĩ wa maũũgĩ njihũraga njũya rĩ imeho nĩ wega aratakwa nĩ hinya wa mahinya na ũũgĩ wa maũũgĩ njihũraga njũya rĩ imeho. Thank you, health team. Mahinda maya nĩ ma kwaya.
Ritangenyenyeka Iga ryakoine Ritangenyenyeka Iga ryakoine Ritangenyenyeka Agetiga nene wake na ukeki wa igoro Yesu akwire nino wakwa ewe wakwa ene wakwa wendo wake ni munene ukenagia rĩrĩa mwĩna Yesu akwire Praise team.
In front of you is grades 4, 5, and 6. They to present a memory verse from the book of Psalms chapter 1, verse 1 to 4. from the book of Psalms chapter 1, verse 1 to 4. So sit down, relax, and have a banana smile. A banana smile. Psalms chapter 1, verse 1 to 4, it says, Happy are those who neglect the advice of evil people, who do not follow the examples of sinners, or join who don't have knowledge of God. Instead, they find joy in obeying the Lord. They study 8 day and night. They are like trees that grow beside a stream. Each bear fruit at right time, and the trees do not dry up. They succeed in everything they do. But evil people, they are not like this at all. They are like straws that blew away. Thank you. Praise team, na mwarĩkia mũtũtongorie na masquare.
kupiga makofi. Haleluya. Makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Bwana amekuwezesha kufika mahali hapa. Makofi, makofi, makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Nataka tuongeze ladha kidogo, tuache tuanze vizuri na kupiga makofi. Nataka ongeze Let
uria turenda. Thank you, praise team. Nitwihurire iruhe. Mahinda maya welcome registrar Elder Elizabeth Mocha nyondo wa kwanira maundu maria twinamo. Madhani agocwo murega rucini rwa muthi na ndi mwega Jesu ni mwathani ni ahonoketie na akahe kirigiro kia moyo wa tene na tene igwa guikara na gukindiria hariwe ritwa riakwa ni Elizabeth Ngima wa Muche kuiko kwina ageni Ngai ni ajikite wega ni ngoya mweke uyu ndimunyite ageni nyuothe mukite thiini wa kigongona giki ndimwira mwe karibu sana nyumba-ini ino ya Ngai tugithii na mbere na kumugosha na kuraha wega na utugi wake Ngai amurathime na mwike wega ni ngwenda ho gukira mundu ucio murigainie nake umwire karibu nyumba-ini ya awa nego nyita ageni othe aria mangikoo matugeneire aria matakoragwo hamwe na ithuĩ nigumoria na gitio metikire kurugama na nigetha tumanyite ageni na njira ya mwanya ageni othe ni metikire kurugama nigetha tumanyite ageni na njira ya mwanya twina mugeni wi hau ni ageithio ni kugeithio ni deacons kwina ngui hara thutha muigwe mwe karibu muno thiini wa nyumba ino itanite na ritwa ria Ngai thiini wa Karatina Local Church Ngai amurathime na mwike wega aiko mwe guku guikara muno mwiyandikithie na wabici citu aumira murango ni ukora secretary na ni gukuonia district iria uritungatagiirwo thiini wayo aiko mukite o muthi tu twamutuma na ngeithi cia wendo wa mwathani kuria guothe mucirikia na cirika aria mukoragwo nao mukamageithia na mumere no tumendete kono wageithio ni deacon no ikare then to appreciate ageni acio twina nego nyita ageni aria maratwirora ng'enda-ini nao maigua ni manyititwo ageni thiini wa service ino ni tumendete na no tukenaga ni uteithio uria wothe maratuhe na appreciations iria ciothe makomentaga Ngai amarathime na meke wega nego nyita ageni muhunjia witu wa muthenya wa umuthi ni umwe witu Elder Kuria na twakunyita ageni ona muthenya wa umuthi na special way ni tondu niwe gutugaira mugate wa moyo Ngai akurathime ututungatira na gutungatire nawe in Jesus name tumu appreciate nego nyita ageni group on duty ni health board mokire tena ni matungatite service ya githungu na riu twege kuyo Ngai amurathime na mwike wega ni tumenyaga wira uria murutaga as a health team ni wira wa kumenyerera ugima wa miri ya andu na riu ona no mukite nigetha mumenyererwo na tumenyererwo ithuothe ngoro citu ni Ngai tuma appreciate ni ngoria na gitio twitikire kuma support ni tondu ni Sunday yao muthenya wa muthi na indo citu thaa icio cia muhothi cia kinya district ya akoro jute Sunday no egiroka ni Neema district fellowships district citu igathie tao muthenya wa Wednesday twina district ya Jerusalem magacemania guku kanitha-ini thaa 11 tigetie 15 Thursday twina district ya Macedonia magaka guku kanitha-ini thaa 11 Emmanuel magacemania mucii kwa retired Elder Samuel Kimero thaa 11 na ni marario magacemania thaa 10:30 nigetha magathie na transport imwe kana magatwara ni ngari o imwe muthenya wa Friday twina district icio cia house cleaning district ya Peniel no acemania mucii kwa Martin Kifucha kwa bare ya moya thaa 11 Shunem magacemania kwa Charity wa Mai opposite birth certificate registration offices Korea Blue Ferry Baraka magacemania kwa Purity Irogo
ũrĩa ũikaraga Kĩangogoyo magacemania thaa 11. Neema magacemania mũciĩ gwa Purity Gathoni ũrĩa ũikaraga Mũthua gatagatĩ ka Diaspora na kwa Matharu 5 p.m. District icio ingĩ nĩ Tumaini magacemania AP Chapel. Bethlehem District magacemania Bethlehem Clouds. Shalom District magacemania Shalom Clouds. District icio ingĩ gacemania gũkũ kanitha-inĩ Ebenezer Ũtugi na Jordan magakorwo gũkũ kanitha-inĩ o thaa 11. Mount Kenya Hike arũme othe nĩ maramenyithia atĩ Mount Kenya Hike nĩ ya mũthenya wa Saturday no eroka. Mũkamenyithia atĩ mũndũ ũngĩkorwo atarutĩte ciringi icio irarutagwo 2,000 no athiĩ na mbere na kũruta, na elder wanyu nĩ akuĩte nĩ ekũmwarĩria na ndiramwona, nĩ ekũmwĩra ũrĩa mũgagĩthiĩ mĩthiĩre. Ordination of elders. Kwamũra athuri a kanitha. Kĩama gĩa Taxation ya Karatina kĩrĩa kĩagomanĩte kanitha-inĩ wa PCA Karatina mweri 28 wa gatano 2022 minute 444/28/5/2022 nĩkĩonire atĩ wĩra wa parish ya Karatina nĩ ũingĩhĩte na nĩ ũkũbatara atĩ athuri angĩ a kanitha maamũrwo. Kĩama gĩa Taxation gĩkĩorota andũ amwe mekuona ta mena ũhoti wa kũruta wĩra ũcio na morio kana nĩ megwĩtĩkĩra magĩtĩkĩra. Nayo Presbytery ya Kirimara West nĩ amenyithirio ũhoro wĩgiĩ kuongereka kwa wĩra na ihoya rĩa kwamũra athuri angĩ a kanitha rĩgĩtĩkĩrwo. Presbytery nĩ yaheirwo marĩtwa ma andũ arĩa morotetwo na Presbytery ĩgĩtĩkĩra atĩ maamũrwo. Nĩ gũkwanĩrĩrwo atĩ angĩkorwo kwĩ mũndũ ũndũ ũkoniĩ mĩikarĩre kana wĩtĩkio wa andũ aya agwete haha mũhuro ũngĩgiria maamũrwo atĩ matuĩke mũthuri wa kanitha, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mbere ya Taxation ĩrĩa ĩkagomana mũthĩ wa Sunday mweri 30 October 2022 thaa 3 kanitha-inĩ wa PCA Karatina na umbũre ũndũ ũcio. Na kwaga ũndũ ũkumbũrwo hingo ĩyo na wĩkĩrwo kĩhoto, Taxation ya parish ya Karatina nĩ ĩgathiĩ na mbere kwamũra andũ acio agwete na kũmatonyia wĩra-inĩ wa ũthuri wa kanitha parish-inĩ ĩno ya Karatina. Nao andũ acio nĩ o aya: mũciĩ wa Siloam twĩna Dr. Rebecca Njoki Kĩgwa Gariri District na James Njogua Njogu Judea District. Mũciĩ wa Nazareth Sala Nyoka Fikahuho District ya Jericho. Charity wa Jamwangi District ya Bethsaida. Rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩro rĩa mbere mweri 9 wa 10 2022 nĩ watho wa Taxation ya Karatina. Marũa maya magacaĩnwo nĩ Mrs. Leah Mũgũre Gĩtonga, Karatina Session Clerk. Readers of 2022-2023. Thĩinĩ wa mwaka witũ wa 2022-2023 twĩna atongoria aya: Parish Office twĩna Session Clerk Elder Leah Mũgũre Gĩtonga, Treasurer Elder Michael Kĩrĩra Thiba, Finance Chair Elder Catherine Njeri Wambogo, Pairing Elder Elder Elijah Gĩcerũ Kamau, Parish Minister Reverend David Chaga Gĩchua. Karatina Church LCC Chairperson Elder Samuel Wambogo, Registrar Elder Elizabeth Moshe, Treasurer Charles Jogu Wambogo. Nĩngũria twĩkĩrwo marĩtwa macio mangĩ ma leaders of various groups. Group citũ tũranjia na Church School twĩna Chairperson nĩekĩre hau nĩgetha mũthome: Secretary, Treasurer, Chairperson, Vice Secretary, Organizer. Me hau Patron Elder John Murage.
Boys and Girls Brigade. Tuthome marĩtwa macio hau. Na chairperson, secretary, treasurer, vice chairperson, vice secretary, patron Elder Moses Kuria. Health committee. Na marĩtwa macio. Patron Elder Onesimus Maina. Youth Fellowship. Pia ni gani? Education. You have those names. Patron Elder Alice Madenge. Women's Guild. Women's Guild, you have the chairperson, secretary, treasurer, vice chair, vice secretary, patron Elder Mary Mureithi. Ndeciria mũndũ wothe nĩ arona screen icio. Twĩna JPLC. Twĩna marĩtwa macio. Chairperson, secretary, treasurer, vice chair, secretary, patron Elder Esther Wangombe. Evangelism. Na andũ acio, patron wao nĩ Elder Peterson Gacharo. PSMF. You have those names. Patron Elder Samuel Wabugu. I think we are done. Na groups. Todhie kore deacons. Deacons. We have Emmanuel. Shmehau. Deaconsiana. Twena Bethlehem. Bethlehem District. Twena Deaconsia tano. Marehau. Neema District. Deaconsiana. Atumeka Jordan. Neema, anataka Neema. Nako hapo. Tumaini. They are there. Neana. Tumaini District. Ebenezer. Audi Consiana. Shalom. Makopo. Narudas, Hena Maritomana. Sorry. Shunem. Shunem. Tuena Maritomana hau. Tuena Jordan. Jordan District, tuena Maritomana. Penina Kagore. Caroline Wajikumwangi mbere wa maitha gatie. Joyce Gathon Karemi. Baraka District. Wako hapo, there are 5. Peniel. Hawana. Peniel. Jerusalem. Jerusalem District. Wako hapo. Na Dona.
Macedonia District. Otugi District. Au adwana kogiko kwe mundu wanyu ikigiria kia andu acio kwamurwo maria atongoria a 2022-2023 ni agirirwo ni kumbura mbere ya session ira ikagomana guku Karatina muthenya wa Friday mweri 21 October 2022 aumbure na wira ucio wikirwo kihoto. Atongoria ciothe twathoma ni mekurio magacemania guku muthenya wa Friday mweri 21 October 2022 thaa ithatu nigetha mathomithio na macoke matonyio wira-ini. Rĩrĩ nĩ rĩoyanĩra rĩa mbere na rĩa kerĩ. Marũa maya mandĩkĩtwo nĩ Session Clerk Elder Mugure Gitonga. God bless you. Tũthiĩ na mbere na maandĩra macio mangĩ. Ebenezer District nĩ kũrio na gĩtĩo tigwo ĩcemanie harĩa hakuhĩ na gate ya Parish Minister nĩ elder wao wanĩrĩra ũhoro ũcio. Women's Guild nĩ mekũrio magacemania gũkũ kanitha-inĩ muthenya wa Wednesday mweri 12 wa 10 2022 nĩ ũndũ wa ngwatanĩro ĩrĩa makorwo nayo Wednesday magacemania thaa 10:30. Kĩmenyithia kuma kũrĩa Tumutumu Hospital free eye cleaning medical camp nĩ gakorwo kuo muthenya wa Thursday mweri 13 October 2022 kuma thaa 2:30. Nĩ gũgakorwo na check up o ĩngĩ ya diabetes na blood pressure. No maramũmenyithia atĩ mena full time specialist ya maitho 24/7 na kadi yaku ya NHF nĩ ĩrarĩhĩra mabatara macio ma maitho. Twĩna Thanksgiving appreciation kuma kwĩ Rose wa Ng'ombe nĩ mũirĩtu ũrorekaga ũhiki mũthenya ũngĩ nĩ atũcokeirie ngatho nĩ ũndũ wa kũmũsupport ona kũmũtwara ona witness kĩhiko gĩake. Arauga Ngai amũrathime na amwĩke wega. Kũrĩ na andũ angĩ me harĩa nja maretwo Avia Equity Equity Afya nĩ maraheana services cia BP, gũcekwo BP na blood sugar na ciothe nĩ free tondũ mũthĩ nĩ mũthenya wa Health Sunday. Ũguo kiuma kanitha na ũthiĩ ho ũcekwo BP yaku na ũcekwo cukari. Mũramenyithia atĩ angĩkorwo kwĩ mũndũ wanyu ũteyandĩkithĩtie membership ya kanitha karatathi gaka no gegũthiĩ na mbere na kũthiũrũrũkio hingo ya mũhothi. Koguo we ũteyandĩkithĩtie wĩtĩkĩre kwĩyandĩkithia na nĩgetha ũtaranĩrio na members a PC Karatina. Nĩ ndacokia ngatho tondũ wa gũthikĩrĩria ona maũndũ me maingĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta wa Ndwati nĩgetha amũmenyithie hau hangĩ ha education health itanahutia. Come appreciate. Mwathani agocwo. Marĩtwa ndicenjetie no Beatrice Mugure wa Ndwati na Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ũmũthĩ tũrenda kũmũ request mũtũ support nĩ ũndũ wa maũndũ ma health. Health nĩ ĩkoragwo na maũndũ maingĩ mũno ĩkaga mangĩ matangĩoneka. Tondũ health ona thaa ici nginya we ndũngĩmenya ũgima waku wa mwĩrĩ ũigana atĩa. Tũmenyaga bata wa health when you lose it. Rĩrĩa wambia gũturwo nĩ mwĩrĩ, rĩrĩa wambia kũgĩa na mathĩna nĩguo menyaga haiya kumbe nilikuwa na health. Kwoguo mũndũ wothe nĩ candidate ya health. Tũcemanagia na health workers. Ciana ciambagĩrĩria kuona health workers cirĩ o nda ya nyina, yarathiĩ akarorwo mwana ũrĩa ikaire, akĩgĩa health worker akoragwo roho,
agekinya kana takare gwa gathia gathecwo cindano na no athiaga amenyereirwo ni health worker nginya here akinya guthie mwena uri ungi koguo mu support health workers na indo cianyu na mahoya tukiruta wira uyu tondu we have a lot of risks nituigwite horo wa covid, it is still there. Mundu utari muthece cindano rona imwe ni urehitiria tondu covid ihotaga andu aria matari athece ni andu ni mathecetwo cindano ya mbere ya keri na ya gatatu iria twitaga booster na kuma next week ni igwambia guthecanwo ringi andu ni marithiuruka guku makimwiraga horo wa covid na macindano uria meguthecanwo na wathie thibitari yothe ya thirikari no ukora andu acio rekei twimenyerere. You'll never know the importance of health until you lose it. Riria ukaga ugima ucio wa mwiri niguo ukamenya haiya kumbe koguo tuke nigetha tuthecwo. Ndirenda gwita mundu wi guku mugeni witu ukire gutu support aheane ciugo igire tu atwire kuria makoragwo na uria mekaga. Mr. Jared, come. Arutaga wira na Zuri Medical Clinic ani agukimwira very shortly. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ningependa kuwashukuru kwa kutualika. Sisi si wageni, hii ni marangu karibu mara 3 kukuja huku. Na na furaha sana kwa sababu siongei Kikuyu lakini nasikia kidogo. Wale walitumbuiza ilikuwa mzuri sana. Kwa niaba ya hospitali zenye ziko hapa Equity Afya na Zuri, tunawashukuru sana na tunakuanga na shida sana. Sister naweza waeleza kwamba kwa mara nyingi watu kuja hospitali wakiwa wagonjwa sana ama wakati unaumwa sana, na hiyo haikuangi vyema. Si kwa maana si lazima ukienda hospitali unaumwa, unaweza enda uangaliwe, uambiwe kwamba uko vizuri ama unahitaji matibabu. Singesema mengi kwa sababu tuko kanisa. Wale tuko na hapo nje kuna tent ya blood sugar and pressure, na mkiwa na wakati pia kwa hospitali si vibaya kututembelea. Nashukuru sana. Tumu appreciate. Ni agosho ni mahinda mangĩ ma kurehe ciana citũ mbere ya Ngai na tũgũtongorio nĩ Elder Peterson. Ciana, please ni twehererio microphone ici. Ciana ukai haha. Aciari rehe ciana iria irareheka na iria irerehe ciuke nginya na iria tutarona ni ireho ni tondu ciothe ni irenda gutwarwo mbere ya Ngai. Ciana turehe, I mean aciari turehe ciana. Aciari turehe ciana nigetha tucineane moko-inĩ ma Ngai. Jesu nienda twana tuothe, nietwendete na ngoro, twana twa kũndũ guothe no ta tũmwe kwa Jesu. Jesu nienda twana tuothe tũrĩthi, Jesu nienda twana tuothe, nienda gũtũrathima, na tuo tũngĩmwĩtĩkia we no tũiguĩra tha. Jesu nienda twana tuothe tũrĩthi. Aciari tũrũgame
kana kanitha turugame. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ni wega ni undu woguo urehete mwana ucio. Undu wa mbere ngwenda gukwira we wi muciari, witikire gutuika muhunjia wa mbere hari mwana ucio waku. Uguo ni kuga ati riria wi mucii ugetikiraga muthome nake kiugo kia Ngai ta uria wehitire haha kanitha-ini. Mwana ucio akibatithio ukiurio kana ni muri thomaga nake kirikaniro ukiuga niguo. Koguo witikire gutuika muhunjia wa mbere. Wa keri, riria wamurehe thiini wa kanitha, reke iguage oka haria hamure, haria agirirwo ni gwitanio naho muno. Ona riria aracera guku uguo, tiga ni riria angikorwo agithukia kindu ungimugiria agicera reke acere tondu guku nikuo gwake. Mwathani arogocwo. Reke itumbure uria twitikitie. Nijitikitie Ngai ithe mwene hinya wothe, mumbi wa iguru na thi, na ngetikia Jesu Kristo muru wake wa mumwe, mwathani witu, waciarirwo mwiritu etagwo Mariamu, wageire ihu ni undu wa Roho Mutheru, akinyarirwo hindi ya Ponto Pilato, akiamba muti iguru, agikua, agithikwo, agikuruka kwa ngoma. Muthenya wa gatatu akiriuka, akiuma kuri akuo, akihaica iguru. Na riu aikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Ni akoima kuu oka gukuthi acithia areme mwana aria makuite. Na ningi nijitikitie Roho Mutheru, naguo kanitha mutheru mugathoriko, naguo iguano andu aria atheru, naguo kuoherwo kwa mehia, naguo kuriuka kwa mwiri, naguo muoyo utagathira. Amen. Reke ituhoe. Ni wega Mwathani ni tondu tutingihota gutwiria wendo uria Mwathani Ngai utwendete naguo. Ni tondu ni manginya kirikaniro kiugaga ni wendo wa magegania. Ni tondu ni ma riria tweciria ithuĩ no kugega tugegaga. Ni tondu ni utwendete muno makiria. Ithuĩ Baba ona tungigeria no turemwo, no indi Ngai ni utumenyithagia o tuikare o tukwendete, na twakwenda Mwathani maundu manene ni megwikika thiini witu. Gutwihokera ciana ici Mwathani Ngai ati nigetha tutuike agukurerera, nigetha ituike ciaku kiumbe. Mwathani urogocwo no roneneha. Ni kuona nuonete ni kwagiriire ati ithuĩ no tuhote gukurerera Mwathani, na kuria Mwathani Ngai tutangihota ugatumenyithia ati tugwitie hinya, na watwagwitia Ngai ni ugutuhe, na nigetha tuthie na mbere na kuonereria ciana ici njira iria magirirwo ni kugera, nigetha ona riria magakura Baba ati matikauma thiini wayo. Ni twakuhoya na tondu rimwe shaitani nake ni ahiuhaga nagoka agatuhenia na akaiya meciria maitu, tukona mawiko maria moru tarimo magiriire, tugathie na mbere na kuhingica ciana ici Ngai. Na tondu ucio no wara wa mucukani, ni twakuhoya Mwathani riria angituhithukira Ngai ukahiuha gututhara, na nigetha tutikahovanirio ni wara ucio wa mucukani, na nigetha angigeria no kuremwo ariremagwo, ni tondu hotani uri hamwe na ithuĩ Mwathani. Gitikire Jesu utuonekanire, ni tondu wi Ngai hamwe na ithuĩ. Na ciana ici Mwathani turacineana guoko-ini gwaku Ngai, ni tondu no irithie igatukana na ciana iria Mwathani iri na kuria nja. Mwathani reke ici Mwathani Jesu ingituika nyamure niwe Mwathani, na ichaguritwo gatagati-ini ga icio ingi, na igatuika njetekiriku uthio-ini waku Ngai. Itikira kumakira rũirigo rũrĩ hinya rũtangikinyĩrĩka nĩ thũ. Reke ici iture cionete wega waku ona ũtugi waku Mwathani, na nigetha riria moka thiini wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, ati magicoka thiini wa cikaro-ini ciao Ngai, makaugaga nĩma nĩ marathimitwo. Ndukanareke nginya na aciari maingĩre thiini wa gĩikaro gĩkĩ maume o ta ũrĩa megũkĩte. Reke maigue gũkorwo gwaku Ngai kwi hamwe nao na kumekite maundu mega na mautugi. Thengio ni undu wa arutani aria othe Mwathani Ngai uheanite. Ugi uyu Mwathani Jesu turamaneana guoko-ini gwaku Ngai. Itikira Jesu guthie na mbere na kumongerera, nigetha riria matumura tunua twao makiruta ciana Mwathani Ngai,
makarutana o urutani uria umanite na kuri we na nigetha ciana ici ona cio ikure o ikumenyete na ikwendete Ngai. Ni wega Ngai ni tondu ni utwenda na ni tuiguaga twa kuhoya ni tungiririkana nginya ona acio mari thiini wa macukuru na ni ihinda ria kwihariria nigetha meke kigeranio kiao kia muthia. Mwathani ni turameteria wega waku etekire ihigo ciothe guikarania nao na kumehereria ihingica ciothe ngoma ngimareherera reke magie na uhotani thiini wa urutani wao ona githomo kiao Mwathani ona uge wao Jesu etikira kwionekithania. Ni wega Ngai ni tondu ni uiguaga twa kuhoya na ni thiini wa ritwa ria Jesu nikio twahoya na twetikia. Amen. Muri arathime ni Ngai. Kuingira gicigo kingi ya kuigua tugithomerwo mathoma maitu. Ithoma ria mbere rirauma buku ya Isaia 53 kamuhari kemwe kinyaga 12 na ni Jude Maina. Ithoma ria keri rirauma buku ya Luka 4 kamuhari 16 kinya 24 na ni Susan. Mwathani agoshwo ni ngumuthomera ni Jude Maina na ni honoketa miaraho ino ni tondu ndiramenya guku thi no guikara turaikara no matuini no nginya tucarie muoyo tondu indo cia guku thi ni irathira no matuini kiria twereirwo ni muoyo wa tene na tene. Ithoma ritu ria mbere ni toguo twerwo Isaia 53 kwambiriria 1 nginya 12. Namba cia maguru-ini ni 868 868. Agikorwo ni tuonete no tutwarane. No witikitie uhoro uria aiguire na ithui ona kuo guoko kwa Jehova ri kuguuriirio u ni undu ndungata iyo yatuire ikuraga iri mbere yake ota muti mwithi ona ta muri umerete runguri-ini ndiari kirorerwa ona kana igithakara ona atia. Na riria tukumiona ithui tutimionaga iri na uthaka ona atia wa gutuma tumiririe. Ni amenirwo ona ikiregwo ni andu. Ni mundu wa kieha urite thina ona agatuika ta mundu uhithagwo ithui ni andu a guku thi na akamenwo niyo na tutigana kumutia. Titheru ruo rwitu niwe waroire ona kio kieha gitu niwe wagikuire. No ithuĩ tukimwona ta ahotekete muhure ni Ngai ona akanyururio. No riri atihirio ni undu wa mahitia maitu ona kihehenjwo ni undu wa waganu witu. Na kuo kuhurwo kuria gwatumire tugie na uiguano niwe waiguire nakuo. Na ithuĩ tuhonagio ni undu wa mitunda ya kuria ahurirwo. Ithuothe ni tutigite njira iria njega ni gutura tuturite ta mburi ona mundu agathie na njira yake mwene. Nake Jehova ni amuigireire waganu witu ithuothe. 7 ni ahinyiriirio no riri ni kwinyihia enyihirie we mwene na ndaigana gutumura kanua. Akirĩrĩirie o ta ũrĩa gatũrũme gakiragĩrĩria ke
akirĩrĩirie ta ũrĩa gatũrũme gakiragĩrĩria gagĩthĩnjwo, agĩgĩkirĩria o ta ũrĩa ng'ondu ĩkiragĩrĩria ki ĩrũgamĩte mbere ya mũmumũri guoya. Ti-itherũ ndĩigana gũtumũra kanua. Kweherio eheririo nĩ ũndũ wa ũrĩa ahinyĩrĩirio mũno, na agatuĩrwo cira ũru ahatarĩ kĩhoto. Naho ha ũhoro wa andũ a rũciaro rwake rĩ, no thĩinĩ wao wegaragĩria na no thĩinĩ wao wegeragĩria atĩ athengererio aume kũrĩ arĩa matũũraga muoyo. Nĩ kũhũrwo ahũrirwo nĩ ũndũ wa mahĩtia ma andũ, na rĩrĩa akuire rĩ, aigĩrĩirwo mbara-inĩ cia andũ aganu, ona andũ arĩa itonga, ona harĩa etekĩte ũndũ ona ũrĩkũ mũũru, ona kana kanua gake gakĩaria maheni na atĩa. No rĩrĩ, Jehova nĩonire arĩ wega amũhehenje, agĩkĩmũiguithia ũũru ngoro. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ekũrĩte muoyo wake ũtuĩke igongona rĩa mehia, nĩakona rũciaro rwake, na nĩakaingĩhia matukũ make. Ona maũndũ marĩa Jehova endaga mekwo nĩ makagacĩra nĩ ũndũ wake. Nĩakona kiugo-inĩ kĩa ũrĩa ngoro yake yanaigua ruo mũno, na tondũ ũcio nĩakaigua wega. Ona ningĩ tondũ wa ũmenyi wayo, ndungata ĩyo yakwa thingu ĩgatũma andũ aingĩ matuo athingu, namo maũru mao nĩĩkamakua ĩmeherie. 12. Tondũ ũcio nĩngamagayanĩra igai hamwe na arĩa anene, ona magane itahana arĩa marĩ hinya, nĩũndũ nĩeheanire ĩkue, na igĩtaranĩrio hamwe na arĩa agarĩ watho, ĩndĩ nĩgũkua yakuire mehia ma andũ angĩ, ona agarĩri watho ĩkĩmathaithanĩrĩra. Ngai arathime kiugo gĩake. Mwathani agocwo. Ithoma rĩake rĩrauma Luka 4 kuma 16 nginya 24. Niĩ njĩtagwo Susan. Arĩa mateithagio nĩ namba cia magoro nĩ 1171. Haya, na nĩ ngwanjia. Nake agĩkinya Nazarethi, o kũrĩa arereirwo, agĩtonya thunagogi mũthenya wa thabahu, o ta ũrĩa amenyerete gwĩkaga. Akĩrũgama athome, nake akĩheo ibuku rĩa Isaia ũrĩa mũnabii. Akĩrĩkũnjũra, agĩcaria harĩa ũhoro wandĩkĩtwo ũũ: Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, nĩ ũndũ nĩanjĩrĩire maguta, hunjagĩria arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Nĩandũmĩte menyithanie atĩ arĩa mahotetwo nĩ mohorwo, ona atĩ arĩa atumumu nĩ megũcoka kuona, ona njohorithie arĩa mahinyĩrĩirio.
kamoreka 19 ningĩ hunjagĩrie ũhoro wa mwaka wa Mwathani ota ũrĩa wĩtĩkĩrĩtwo. Agĩcoka agĩkũnja ibuku akĩrĩcokeria ndungata agĩikara thĩ. Nao andũ othe arĩa marĩ thunagogi makĩmũkũrĩra maitho, nake akĩrika kũmera atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio wandĩkĩtwo nĩ wahingio ũmũthĩ, mweiguĩra na matũ manyu. Nao othe makĩmũgatha makĩgega nĩ ũndũ wa ciugo iria horo ciumaga kanua gake. Magĩkiuga atĩrĩ, githĩ ũyũ tiwe mũrũ wa Jusufu? Nake akĩmera atĩrĩ, no gũkorwo mwanjĩra thimo ĩno atĩrĩ, mũthondekani ũyũ wĩhonie we mwene. Ũndũ wothe twanaigua atĩ wanekwo nĩwe kũria Kapernaumu wĩke ona gũkũ bũrũri waku kĩũmbe. Kamweri ga 24 na ka mũico agĩcoka akĩmera, ngũmwĩra atĩrĩ nama gũtirĩ mũnabii waku kĩũmbe. Agĩcoka akĩmera, ngũmwĩra atĩrĩ ma gũtirĩ mũnabii ũngĩtĩkĩrwo bũrũri wake kĩũmbe. Ngai arathime kiugo gĩake. Tũkũrũgama na igũrũ tuine rwĩmbo number 2. Rwĩmbo number 2 twelcome mũhunjia witũ wa mũthenya ũmũthĩ. He nyũmba njega thĩinĩ wa andũ. Na ndari njega ya mbere nĩ horo mũtheru ikaraga atithagie guoya ũkaitũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake. Ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ anga. Mũthenya wa kiumia nĩ mwega, ngengere igĩtana, njũkĩre na andũ akwa othe, tũkahoe na tũgathe Ngai. Ũkaitũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake. Ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ anga. Kũrĩma mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya Shaitani, ũrĩa wagũtwaraga wega, ũrĩa wagũtwarania na Ngai. Ũkaitũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake. Ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ anga. Mũtharaba-inĩ wa Jesũ atwarire mĩrigo wakwa, wathĩnĩtie ngoro na mwĩrĩ, akĩheo muoyo wa tene. Ũkaitũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake. Ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ anga. Rekei tũhoe. Ngai mwega na mũigwatha, nĩtwoka mbere yaku mathaa maya, nĩtwacokia ngatho na twanenehia rĩtwa rĩaku, na tuga nĩ magũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩndarũgama haha nĩgetha njarie kiugo gĩaku. Nĩ mahoya makwa atĩ nĩ ũkũhũthĩra ta coro mwega nĩgetha njarie, ndikwaria kiugo kĩngĩ tiga kiugo kĩrĩa gĩkuma thĩinĩ wa kanua gaku Ngai. Nĩtwagĩcokia ngatho na twanenehia rĩtwa rĩaku, nĩtũĩ nĩ ũkwaria na ngoro citũ hwaĩ-inĩ ũyũ mwega. Nĩtwakĩregana na Shaitani ũrĩa mũũru
uri ugiragia andu maigue kiugo giaku nditwamũkũmithia riu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kiarie na ngoro citu kiugo kiria utuhaririirie hwaini umwega ni mahoya maitu ma witikio twahoya na twacokia ngatho amen tuikare ithe na mũngeithie tũrĩera-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Reke njigue imeni njega wakorwo Ngai nĩ mwega kũrĩ we. Mwathani agocwo. Haleluya. Amen, amen. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Amen, amen. Marĩtwa makwa ũguo twerwo nĩ registrar njĩtagwo Moses Wakuria, na makĩria moguo ngahonoka na ngenda Jesu akoretwo mũrĩithi mwega akarĩithia ngoro yakwa na akamĩtungatĩra na ngenda tũrane nake rũgendo rũrũ rwa gũthiĩ matu-inĩ. No wega kuga atĩ ndungataga thĩinĩ wa kanitha ũyũ ta elder na ndungataga district ĩtagwo Ebenezer. No wega kuga ndĩna mũtumia na ciana ithatũ na nduĩkaga mũtumia gũkũ. Ndamuona harĩa ikarĩte tĩkĩra tũkũrũgama ũgeithanie tũmũ appreciate Tabitha na uguo niguo tukihana thĩinĩ wa mũciĩ wakwa. Ũmũthĩ nĩ kiumia kĩa health na tucokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa timu ya health ona gũkorwo Ngai amahete chance ĩyo ya gũtungata na magakorwo makĩ-observe kiumia kĩao mũthenya wa ũmũthĩ. Thimũ ĩrĩa tũhetwo nĩ head office nĩyo twathomerwo kuma ibuku rĩa Isaia 53 na tukaheo verse 3 iyo niyo key verse na kiugo kĩrĩa ndĩrenda kwaria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Christ our healer. Bwana asifiwe. Kana Kristo ũhonanagia. Mwathani agocwo. Na hĩndĩ ĩrĩa twauga Christ our healer kana Kristo ũtũhonagia, tutirauga Kristo tu ũhonagia mĩrimũ ĩrĩa tũkoragwo nayo, no nĩ Kristo ũhonagia mĩrimũ itũ yothe thĩinĩ wa mũtũrĩre. Kũrĩ andũ mokire gĩikaro gĩkĩ, mũndũ ngoro yake nĩ icunjĩkĩte mũno nĩ ũrĩa rĩngĩ ahotetwo nĩ mũtũrĩre. Harĩ mũndũ wĩ gĩikaro gĩkĩ, maũndũ marĩa akuĩte ona arona gũtirĩ mũndũ ũngĩ mahota. Mwathani agocwo. Na nĩkĩo kiugo kĩa hwaĩ-inĩ ũyũ mwega nĩkĩo kĩrenda gũtwarĩria Christ is our healer. Gũtiramakania situation ĩrĩa ũragerera, no Kristo nĩwe ũhonagia mĩrimũ itũ. Na ndauga mĩrimũ, ndirauga tu mĩrimũ ya mwĩrĩ, ndauga all the situations that face us in this life. Rĩngĩ nĩ mathirĩ, rĩngĩ wĩna ndwari ya mwĩrĩ, rĩngĩ he maũndũ maritũ mũno ũragerera, na Kristo aratwĩra hwaĩ-inĩ ũyũ mwega nĩ ekũhonia maũndũ macio. Mwathani agocwo. Na nĩkĩo tũkĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Daudi augire atĩ kaba mũthenya ũmwe thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai gũkĩra mĩthenya 1,000 kũndũ kũngĩ. Na nĩkĩo you are in the right place gũkorwo wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Na nĩkĩo kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku hwaĩ-inĩ ũyũ mwega, that Christ is our healer. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩmũriganĩtie, Christ is our healer. Na nĩtwathomerwo wega mũno thĩinĩ wa Isaia, na twathomerwo Isaia ũrĩa arathĩte, ũrĩa Kristo agoka gũkũ thĩ anyarirwo mũtharaba-inĩ akue nĩ ũndũ witũ na aherithio nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Na hau twathoma thĩinĩ wa Isaia kiugo kĩa Ngai gĩkauga wega mũno atĩrĩrĩ, enyihirie ta kagondu akĩnyarirwo nĩ ũndũ wa mehia maitũ, na anyaririrwo tondũ na ndanyarirwo tondũ arĩ mwĩhia, no anyaririrwo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Mwathani agocwo. Akĩnyarirwo nĩ ũndũ wa maũndũ maitũ, akĩnyarirwo nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mothe tũkoragwo tũkuĩte ta mũndũ, akĩmaigĩrĩra on his shoulders, nigetha ithuĩ gũtirĩ thirĩ ona ũmwe tũkorio. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Rĩngĩ wĩ gĩikaro gĩkĩ ũkire ũhehenjekete ngoro nĩ maũndũ marĩa ũragerera, no kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩ he is our healer. Gũtiramakania maũndũ marĩa ũragerera. Na kiumia gĩkĩ kĩa health kĩroka kahinda karĩa tũkoretwo twĩ period ya COVID-19,
na andu magakorwo magereire maundu maritu muno. Andu amwe magate mawira, tukona biashara cikihingwo, tukona biashara imwe nginya cigitahwo, tukona andu makiritrenchwo mawira-ini, tukona aciari maremetwo nginya ni kurihira ciana cio bithi na ni maundu marahotaga. Tukona economy ya bururi ithukite biu, na tugakorwo ithuĩ ta Kristiano tugakorwo tukuĩte maundu maritu muno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. No kĩo kĩa Ngai kĩroka gũtwĩra hwaĩ-inĩ ũmwega atĩ Kristo nĩ akuire maundu macio mothe mũtharaba-inĩ. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nĩ twacoka twathomerwo kiugo gĩ thĩinĩ wa Luka, na twathomerwo Luka 4, na twathomerwo kamũhari ga 16 nginya 24. Na kiugo gĩkĩ nĩ kĩratũmenyithia ũrĩa Kristo athire thĩinĩ wa synagogue kana hekalu, na akĩhingũra kiugo na akiuga we nĩwe ũtũmĩtwo nĩ Kristo nĩgetha akue mehia maitũ mothe. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩno tũrarĩ na campaign, nĩ mũronire ateti makĩrehe manifesto ciao, Kenya Kwanza, Azimio, ona arĩa rĩngĩ marakĩrũgama iti cia governor, na maragĩtũhe manifesto ciao na andũ. No kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa Luka 4, Kristo nake hau nĩho atũreheire manifesto yake. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Kristo hau nĩho arehire manifesto yake na agĩtwĩra we nĩwe ũ. Na kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra atĩrĩrĩ, Roho wa Ngai warĩ igũrũ rĩake, and he was the chosen one. We nĩwe wathurĩtwo nĩ Kristo gũka gũkũ thĩ nĩgetha atũrehere ũhoro ũrĩa mwega. Na agĩthiĩ na mbere na kuuga atĩrĩrĩ, oka kuohorithia arĩa othe mohetwo nĩ shaitani. Mwathani agocwo. Arĩa othe mborĩte maitho oka kũmahe maitho. Mwathani agocwo. Na tuga kuhe andũ maitho ti maitho maya rĩngĩ tuonaga namo, no nĩ kũmahingũra maitho macio ma kĩroho. Mwathani agocwo. Na Kristo agĩtũhe manifesto yake, we nĩwe ũ. He is the chosen one. Bwana asifiwe. Ĩro ũcio ngĩmũriganĩtie, he is the chosen one. Na agĩtwĩra Roho Mũtheru wĩ igũrũ rĩake nĩgetha oke atuohorithie kũrĩ ũrĩa mũũru. Mwathani agocwo. Na koguo kiugo kĩrĩa ndĩrenda kwaria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kiugo gĩa Kristo. Ndoka gũkũrehera Kristo ũcio watũmirwo. Mwathani agocwo. Atũmirwo nĩgetha oke atuohorithie kwĩ mĩnyororo yothe ya shaitani. Na nĩkĩo rĩrĩa tweta rĩtwa rĩa Kristo tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na guoya ona hanini, tondũ nĩ tũramenya kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ aheirwo rĩtwa inene gũkĩra marĩtwa marĩa mongi mothe. Mwathani agocwo. Na kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũtakainamĩrĩra rĩtwa rĩu, kana nĩ mũithĩramu kana nĩ mũhĩndĩ, na uge gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ ta rĩa Kristo. Mwathani agocwo. Na koguo rĩtwa rĩa Kristo rĩ hinya, na Kristo nĩ arĩ hinya. Na nĩkĩo hwaĩ-inĩ ũmwega arenda gũtũmenyithia atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mothe tuohetwo namo nĩ shaitani rĩ, aroka kũmohorithia. Bwana asifiwe. He is coming to set the captive free. All those who are oppressed by the devil, he is coming to set us free. Mwathani agocwo. Na koguo angĩkorwo wĩ gĩikaro gĩkĩ na nĩ ũraigua you are broken, you know, in fact ndĩrageragia gũthoma tondũ Bible nĩ twĩyandĩkĩtwo na Hebrew ĩgacoka ĩkandĩkwo na Greek thĩinĩ wa New Testament. Na kiugo brokenness in Greek kiugaga crash, you know, nĩ ta ũrĩa tuonaga mahiga matwarwo kũrĩa matwaragwo magathĩo magatuĩka thimiti. Ũguo nĩguo kiugo kiu kiugaga in Greek. It is crushing. And that is why the Bible is telling us this morning, ona angĩkorwo we so broken, you are so crushed by the situations in your life, God is telling you, I am the healer. Bwana asifiwe. Christ is the healer. Maũndũ macio mothe amakuire mũtharaba-inĩ nĩgetha tũtigacoke kũnyarirwo nĩ shaitani. Mwathani agocwo. Nĩ tũĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩu gĩkũrũ andũ matwaraga thĩnjo ciao hekarũ-inĩ
Mũgakora mũthĩnjĩri wa Ngai na nigetha akaruta igongona nigetha mũgetikĩrĩka. No ũmũthĩ ũyũ twĩtwaraga gwĩ Kristo direct. Bwana asifiwe. Na nikio akuire mũtharabainĩ nĩ ũndũ witũ. Na kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga rĩrĩa atuĩkanire mũtharabainĩ, gĩtambaya kĩrĩa kĩagayanĩtie hekarũ gĩatuĩkire na gatagatĩ nigetha ithuothe tũhotage gwĩtwara gwĩ Kristo. Mwathani agocwo. Tutirabatara mbũri. Bwana asifiwe. Tutirabatara mbũri gwĩtwara gwĩ Kristo. No twagĩrĩirwo nĩ gwĩtwara gwĩ Kristo tondũ nĩ atukwĩrĩire mũtharabainĩ. Akuire nĩ ũndũ wakwa naniĩ. Na nigetha atuohorithie kuma kwĩ mĩnyororo yothe ya shaitani kana nĩ ndwari. He is telling us he's our healer. Bwana asifiwe. He is our healer. Na leke tukinye handũ, let us trust God at his word. Bwana asifiwe. No nginya tukinye level ya gũkorwo we have confidence in our God. Ati kĩrĩa gĩothe Ngai atwĩrĩte thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩake, it is yes and amen. That's what the Bible says. Bwana asifiwe. Na kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, our temples, you know, our bodies are the temples of the Holy Spirit. Kana mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekaru ya Kristo. Na koguo Kristo aikaraga thĩinĩ witũ. Na koguo mĩĩrĩ ĩno itũ ti hekaru ya mĩrimũ. Mwathani agocwo. Mĩĩrĩ ĩno itũ ti hekaru ya kũnyarirwo nĩ shaitani. Bwana asifiwe. Mĩĩrĩ ĩno itũ ti ya gũconorithio. Bwana asifiwe. Because we are the temples of Christ Jesus. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Na nikio kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩerũ gĩkĩ Kristo atũreheire. Nĩ kuuga atĩ Kristo aikaraga thĩinĩ witũ. Mwathani agocwo. No no wega kuuga atĩrĩrĩ, nĩ ngũkorwo ngĩgweta maũndũ macio. Nigetha Kristo akorwo agĩikara thĩinĩ witũ. Na nigetha atuĩke mũhonia wa mũtũrĩre witũ. Na ithuĩ he maũndũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩhingia. Mwathani agocwo. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtwĩraga atĩ no mehia mangĩtũtigithania na wega wa Kristo. No mehia mangĩtũtigithania na Kristo gũtũigua. Na koguo ona ithuĩ ta Kristiano no nginya tũkorwo nĩ tũrakinya level ĩngĩ ya ũkristiano. Atĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩcukĩrwo. Mwathani agocwo. Tondũ maita maingĩ ithuĩ ũrĩa twĩkaga ta Kristiano, rĩrĩa ũrathi wĩ mehia-inĩ, or when you are walking in sin, ukoragwo ũkĩhe ngoma kanya ga gũkũ attack. Bwana asifiwe. Kana ukoragwo ũkĩhe ngoma that legal chance ya gũkũ attack. Na nĩkĩo ithuĩ ta Kristiano no nginya tũkinye level ya gũtuĩka a Kristiano. Mwathani agocwo. Tuthoma thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, arutwo a Jesu metirwo a Kristiano itũũra rĩetagwo Antioch. Bwana asifiwe. In fact, Jesu augire tũrĩ a Kristiano. Ti Jesu augire tũrĩ a Kristiano. Jesu kĩrĩa atũreheire nĩ his kingdom, or the kingdom of God. No a Kristiano arutwo metirwo a Kristiano itũũra rĩetagwo Antioch. Na metirwo a Kristiano nĩkĩ? Metirwo a Kristiano tondũ andũ marora mũtũũrĩre wao makiuga aya mahana Kristo. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo twetirwo kĩ? A Kristiano. Koguo ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ ta Kristiano no nginya tũkinye level ĩyo ya gwĩtwo Christ like. Bwana asifiwe. Andũ matũigĩrĩra kabirũ ũguo makauga nĩma aya mahana Kristo. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ina koguo no nginya tũkinye level ya gwĩtwo a Kristiano. Na nigetha nake Kristo agĩe na kanya ga gũtonya thĩinĩ wa mũtũũrĩre witũ. Tondũ nake Jesu ũrĩa ekaga. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtwĩraga thĩinĩ wa Acts. Jesu rĩrĩa athiaga matu-inĩ atigĩre era arutwo ake, mũtikaume itũũra rĩa Jerusalem nginya ndĩmũtumĩre Roho Mũtheru. Na kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtwĩraga atĩ rĩrĩa Roho Mũtheru aikũrũkire kwahonokire makĩria ya andũ 3,000. Mwathani agocwo. Na kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtwĩraga atĩ arutwo a Jesu monekaga magĩakana mwaki haha igũrũ. Nĩ atĩa ndĩrenda kuuga? Roho wa Ngai nĩwe hinya wa Ngai. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo nginya kiugo kĩa Ngai kiugaga ona rĩrĩa thĩ yombagwo, kiugo kĩa Ngai kiugaga Roho Mũtheru athiũrũrũkaga thĩ tondũ Roho Mũtheru nĩwe hinya wa Ngai. Na nĩkĩo ona rĩrĩa Jesu ambatire matu-inĩ
atutigeire roho ucio mutheru. Mwathani agocwo. Na nikio ithuĩ ta Kristiano twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ Christ like nigetha nake roho mutheru agie na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ. Mwathani agocwo. No maita maingĩ nĩ ũkoraga ithuĩ ta Kristiano nĩ ũndũ wa mĩikarĩre itũ, nĩ ũndũ wa gũkorwo na maũndũ mathĩ marĩa tũrenda gũkua, tugakorwo nĩ tũraima roho ucio mutheru chance ya gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa ngoro citũ. Mwathani agocwo. Nĩ ihoya rĩakwa hwaĩ-inĩ ũyũ mwega atĩ ithuothe nĩ tũkũhe roho ucio mutheru chance ya gũikara thĩinĩ wa ngoro citũ. Mwathani agocwo. Na nigetha tũkorwo tũhana hekaru ya Kristo, na nigetha gũtirĩ maũndũ marĩa tũkoraga tondũ Kristo maũndũ macio mothe nĩ atũkuĩire mũtharaba-inĩ. Mwathani agocwo. Nĩ ngwenda kuuga maũndũ ta matano ũguo marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nigetha Kristo ahote kũhonia ngoro citũ. Mwathani agocwo. Na nigetha tũhote kũmũciarĩra matunda. O ũrĩa tũratongorio nĩ theme itũ ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa parish. Ino theme ĩrauma thĩinĩ wa Johana 15 atĩ mũthabibũ wa ma nĩ Kristo. Mwathani agocwo. Na ithuĩ twĩ honge, na nikio no nginya twenyitithanie na Kristo ũyũ nigetha tũhote kũmũciarĩra matunda. Mwathani agocwo. Kũrĩ andũ aingĩ mũno andũ ana kũu thĩ meciragia atĩ they can make it without Christ, but the Bible says that everything without Christ remain in vain. Na nikio ithuĩ tondũ nĩ tũĩ ũhoro wa ma, no nginya tũkorwo tũkĩnyitithania na the source, and the source is Jesus Christ. Bwana asifiwe. Na nikio thimo ya parish ĩratwĩra no nginya twenyitithanie na mũthabibũ ũcio wa ma, na mũthabibũ ũcio wa ma nĩ Kristo. No ta thamaki ũngĩnyita thamaki ũmĩrute maĩ-inĩ, thamaki ĩyo nĩkĩ ĩkaga? No gũkwĩkuaga, kana tiguo? Itogũkwĩkuaga tondũ nĩ wa disconnect na the source. So even as Christians, the moment we disconnect with this Christ, then we become powerless. Bwana asifiwe. No korwo nĩ ũrathi na magũrũ, but you are just powerless. You know, you are just a shell without Christ. Na nikio no wega tũkorwo tũgĩconnect na mũthabibũ ũyũ wa ma, na mũthabibũ ũyũ wa ma nĩ Kristo. Nĩ ngwenda kũgweta maũndũ ta matano ũguo, na ngũmagweta narua mũno, maũndũ marĩa mangĩtũma Kristo akorwo akĩhonia mĩtũrĩre itũ. Mwathani agocwo. Na ndauga kũhonia mĩtũrĩre itũ to kũhonia mĩrimũ ĩrĩa twĩ nayo mwĩrĩ-inĩ, nĩ kũhonia maũndũ maitũ mothe, na nĩkĩo atũkwĩrĩire mũtharaba-inĩ na agĩkua mĩrigo itũ. Ũndũ wa mbere tũkũruta thĩinĩ wa thimo ya parish, you must abide in Christ. Bwana asifiwe. No nginya wĩhithe rungu rwa mũthabibũ, you know, no nginya wĩhithe rungu wa Kristo, na nigetha Kristo ahote gũtwarana nawe rũgendo rũu, na nigetha gũtirĩ ũndũ no mũgagũkora ũteharĩirie, tondũ nĩ arĩkoragwo ahonetie maũndũ maku mothe na agakua mĩrigo yaku yothe. Mwathani agocwo. Number 2, you must be filled by the Holy Spirit. Na ndagweta atĩ when we talk about the Holy Spirit of God, nĩ tugaga Ngai the Mwana, Ngai the Mwana na Roho Mutheru. Leke no wega ngwete atĩ tutarĩ na Roho Mutheru, kijana ako sawa, nafikiri watu wa praise team mtusaidie ili tuweze kuchukua hiyo tithe box. Haya, tuendelee. Ngugaga atĩrĩrĩ, Roho Mutheru nĩwe hinya wa Ngai, na koguo rĩrĩa tutarĩ na Roho Mutheru thĩinĩ wa ngoro citũ, tukoragwo tutarĩ na hinya. Mwathani agocwo. Na koguo number 2, you must be filled by the Holy Spirit. Bwana asifiwe. Na nikio nginya arutwo Jesu amerire mutikaume Jerusalem nginya ndĩmũtũmĩre Roho Mutheru, tondũ ona Kristo nĩ amenyaga arutwo ake matarĩ na Roho Mutheru matirĩthi kũraihu. Mwathani agocwo. Na ko ona ithuĩ no wega ta Kristiano tukorwo twĩharĩirie kũihũrĩrĩrio nĩ Roho Mutheru. Mwathani agocwo. Na by the two, we must obey the word of God. Bwana asifiwe. Muthenya wa ũmũthĩ, there are so many Christians who are walking in sin. There are so many Christians who are, you know,
mitorire yao ndungiona ndungiona difference ya mukristiano na mundu wa thi kana mundu utoe Ngai no kiukia Ngai nikirenda guturirikania atiriri, we must obey the word of God. Bwana asifiwe. Na Kristo agitiga akiuga atiri, Jesu atigire uga atiriri, akamenya muri arutwo ake mwamwathikira. Bwana asifiwe. Na koguo uhoro wa gwathikira Kristo to nginya gwete maundu maria matumaga tutigathikire Kristo tondu ni tumoita Kristiano, but we must obey the word of God as it is. Bwana asifiwe. Na nigetha tutigakone turahe ngoma leeway kana legal opportunity ya ku attack. Mwathani agocwo itondu maita maingĩ rĩrĩa ũrathi wĩ mehia-inĩ ukoragwo rĩu ũkĩhe shaitani njĩra ya gũka na gũkũ attack. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ we must thirst for Christ. No nginya tũkorwo tũkinyotera Kristo, no nginya tũkorwo tũkinyotera kiugo gĩake, no nginya tũkorwo tũkinyotera maũndũ ma Kristo. Mwathani agocwo. Na koguo ithuĩ ta Kristiano no nginya tũkorwo tũkinyotera kiugo kĩa Ngai, mahoya, na nigetha tũkorwo tũkihota gũtwarana nake rũgendo rũrũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nigetha Kristo ahote gũtwarana na ithuĩ na gũtũgitĩra na gũtũhonia thĩinĩ wa mũtũrĩre, we must also be fruitful in the kingdom of God. Bwana asifiwe. No nginya tũkorwo tũgĩciarĩra Kristo matunda. Harĩa Kristiano aingĩ mũno me nyũmba ya Ngai no gũtirĩ maciaro maraciarĩra Kristo. Na gũkorwo wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ti kuga atĩ nĩ ũraciara matunda. Nĩ tũthomaga thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ kwĩ hĩndĩ ĩmwe Jesu athire hekarũ-inĩ, na athi hekarũ-inĩ agĩkora nyũmba yake yatuĩtwo nyũmba ya aici na atunyani. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. No andũ acio marĩ they were still in the house of God, they were in the synagogue. No andũ acio mekaga maũndũ mao mathi ma ũici, motunyani, ma gũbora andũ. Na koguo no wega na wĩyũrie, no ngorwo ndĩ nyũmba ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, but I'm not bearing any fruit in the kingdom of God. Na nikio Kristo he mũtĩ wĩtagwo mũtĩ wa mũthabibũ, mena arutwo ake makiona mũtĩ mũthaka mũno wa mũthabibũ, na makiuga atĩ reke tũthiĩ tũrĩe matunda thĩinĩ wa mũtĩ ũrĩa. No kiugo kĩa Ngai nĩgĩtwĩraga atĩrĩrĩ, mũtĩ ũcio mathi gũtua matunda gũtirĩ itunda ona rĩmwe makorire. Na mũtĩ ũcio wa mũthabibũ nĩ nyendaga twĩgerekanie naguo na ithuĩ. No tũkorwo na ithuĩ twĩ nyũmba ya Ngai, no gũtirĩ itunda ona rĩmwe rĩngĩtuo thĩinĩ wa mũtĩ witũ. Gũtirĩ itunda ona rĩmwe tũciarĩire Kristo. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ Jesu atigire aruma mũtĩ ũcio. Na kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ rĩrĩa arutwo ake mokire, mamakire gũkora mũtĩ ũcio ũmĩte ũkomagarara biũ. Nĩ atĩ ndĩrenda kuga ona ithuĩ rĩrĩa twaga gũciarĩra Kristo matunda thĩinĩ wa nyũmba yake, ona ithuĩ tũhanaga mũtĩ ũcio wa mũthabibũ, na mũtĩ ũcio ũkarumwo. Na ũngĩthoma kiugo kĩa Ngai consistently kwambĩrĩria Genesis, God is so keen on fruitfulness in the kingdom of God. Na nikio nginya rĩrĩa atwarire Adam mũgũnda wa Eden, amerire be fruitful. Mwathani agocwo. Na koguo ona ithuĩ no nginya tũkorwo tũgĩciarĩra Kristo matunda, na matunda mena mũtararĩko mwega. Mwathani agocwo. Na ũndũ wa mũico ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ atĩ we must also sow in Christ, kana kũhanda. Kũhanda thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Na rĩrĩa ndauga kũhanda, andũ aingĩ maugaga kũhanda no rĩrĩa rĩngĩ warehe mũhothi waku, no rĩrĩa rĩngĩ warehe tithe yaku. Tũhandaga nyũmba ya Ngai na maũndũ maingĩ mũno. Nĩ tũhandaga nyũmba ya Ngai na mathaa maitũ. Mwathani agocwo. Ũguo tigire maũndũ maku mothe warũgamia na woka nyũmba-inĩ ya Ngai, ona ũcio no kũhanda ũrahanda. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ tũtungataga Ngai na iheo citũ. Rĩngĩ wĩ mũini, Ngai nĩ akũrathimĩte na kĩheo gĩa kũina, ona ũcio no ũtungata, no kũhanda ũrahanda thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mwathani agocwo. Harĩ mũndũ ũheo kĩheo gĩa twana, twana twa church school, tũtarĩ na mwarimũ ũcio tũtithomete, ona ũcio no ũtungata. Mwathani agocwo. Ona harĩ mũndũ ũkaga agathambia kanitha ĩno ndanakora andũ, matiandĩkĩtwo nĩ kanitha, no mũndũ ũcio akeheria mathaa make mothe akauga niĩ mũthenya mũna
nĩ ndiũkaga gũthambia kanitha. Ona ũcio no ũtungata. Mwathani agocwo. Ndanakora andũ gũkũ makĩhura nginya itĩ. Even that is service to God. Mwathani agocwo. Na koguo rĩrĩa tuga atĩ sowing in the kingdom of God, it is not just necessarily our money. Mwathani agocwo. Nĩ tũhũthagĩra ona iheo iria Ngai atũhete. Ona harĩa ũrutagĩra wĩra-inĩ. Rĩngĩ wĩ mũrutani. Give your best to that child. Mwathani agocwo. Wako nĩ biashara ũrutaga. You treat your customers well. Ndũkahenia mũndũ, ndũgatunya mũndũ. Ona ũcio no ũtungata thĩinĩ wa kingdom of God. Bwana asifiwe. Still kũrĩ ũtungata ũcio wa gũtungatĩra Ngai na indo citũ. Mwathani agocwo. Na koguo we must also sow in Christ nigetha nake Ngai akorwo akĩhonia mĩtũrĩre itũ. Mwathani agocwo. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda kugana nĩguo wa mũico. Harĩ kĩndũ tugaga you must also mature in Christ. Bwana asifiwe. Maturing in Christ means harĩ andũ twahonokire mĩaka ta 10 mĩthiru. No tutire tuma nathari, tutũraga harĩa nathari. Tutire tuma baby class. Bwana asifiwe. Nĩ atĩa ndĩrenda kuga? If you want to be fruitful in this kingdom of God, there must be growth. You must mature in Christ. Harĩ andũ nginya district. Mũndũ atũrĩte mĩaka 10 no onerwo ahoithie ndangĩhoithia. Akera elder he mũndũ ũngĩ. Kana tiguo? Bwana asifiwe. Werwo hujie nginya district. Ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ. Kristo nigetha tutuĩke fruitful in his kingdom. No nginya ũkorwo nĩ ũramature in the spirit. Bwana asifiwe. Nĩ ũrathiĩ ũgĩkũraga thĩinĩ wa kĩroho. Wakorwo nĩ gũthoma Bible no ũrathiĩ ũgĩkũraga kũmenya Ngai. Nĩ ũrathiĩ ũgĩthomaga kiugo kĩa Ngai nigetha ũrikĩre makĩria. Mwathani agocwo. Na nigetha tukorwo tũgĩciarĩra Kristo matunda. Na nĩngũgweta ũhoro wa matunda marĩa tũciaragĩra Kristo. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Galatians chapter 5 nĩ tũthomaga matunda ma Roho Mũtheru. Na matunda macio nĩ makoragwo in fact ũngĩthoma Galatians 5 tũkoragwo tũhetwo matunda ma Roho Mũtheru. Na hau kĩenda tugacoka tukaheo ngoma ndarĩ matunda no nĩ tũheagwo maũndũ marĩa ngoma arehaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Na nĩ ngũmagweta hanini tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga there is love, there is joy, there is peace, there is kindness, there is goodness, humility, self-control. Maũndũ macio ndagweta nĩ kuga atĩrĩrĩ wĩ mũkristiano no nginya ũkorwo ũkĩenda andũ arĩa angĩ. No nginya ũkorwo wĩna gĩkeno, no nginya ũkorwo ũkĩhunjia thayũ. No nginya ũkorwo na gũkirĩrĩria, no nginya ũkorwo wĩ mũndũ mũtugi na mũndũ mũtana. No nginya ũkorwo wĩ mũndũ mwĩhokeku. Mwathani agocwo. Macio no mamwe ndagweta. Naguo na maũndũ marĩa shaitani arehaga rĩ nĩ maũndũ ma shaitani na nĩ mandĩkĩtwo hau. Makaheanwo waganu, wĩiru, kũhenania, thuti cia mwĩrĩ. Na maũndũ macio nĩmo tũhetwo. Angĩkorwo ndũraciarĩra Kristo matunda macio ndagweta nĩ kuga atĩrĩrĩ ũraciara matunda ma mwena ũyũ ũngĩ. Na reke njuge atĩrĩrĩ ngĩrĩkia. Angĩkorwo nĩ tũkwenda Kristo akorwo akĩhonia mĩtũrĩre itũ no nginya na ithuĩ tũkorwo tũkĩmũciarĩra matunda mena mũtararĩko mwega. Mwathani agocwo. Na nĩ matunda macio tũhete thĩinĩ wa buku yake. Na no wega kuga harĩ andũ aingĩ mũno mathiaga makiugaga atĩrĩrĩ niĩ nĩ hetwo kĩheo gĩa kwenda andũ. Niĩ nĩ hetwo kĩheo gĩa kwĩhokeka. Niĩ nĩ hetwo kĩheo kĩa ũtugi. Niĩ nĩ hetwo kĩheo gĩa ũtana. No wega kuga atĩrĩrĩ matunda ma Roho Mũtheru matithiaga in opposition. Tondũ ndũngiuga atĩ niĩ nĩ nyendete andũ no wathi na hau twarora rĩngĩ mũtũrĩre waku tukona wĩ mũndũ wa wĩiru. Bwana asifiwe. Na koguo nĩ atĩa ndĩrenda kuga ta Kristiano. Hĩndĩ ĩrĩa rĩothe tũroga nĩ tũraciarĩra Kristo matunda. Matunda maya mothe no nginya mathi matwaranĩte raini ũguo. Mwathani agocwo. Tukuga nĩ wendanĩte no na hau thutha nĩ ũracukana. Ũkauga niĩ ndĩ mũndũ wĩna wĩhokeku no wĩhokeku waku ndũroneka. Mwathani agocwo. Na koguo
rĩrĩa tũraciarĩra Kristo matunda maya tu Mũkristo no nginya ũkorwo ũkĩmaciara mothe mera-inĩ ĩmwe. Mwathani agocwo. Nĩgetha rĩu wakorwo nĩ kwendana ningĩ ndũrĩ na kaũndũ na hau thutha. Mwathani agocwo. Na koguo nĩ ihoya rĩakwa ngĩrĩkia kĩhunjio kĩa ũmũthĩ. God is our healer. Bwana asifiwe. Christ is our healer. Na maũndũ marĩa mothe ũkuĩte mũthenya wa ũmũthĩ, Christ is telling you, he's setting you free. Bwana asifiwe. Gutiramakania nĩ maũndũ marĩkũ ũragerera ma mũtũrĩre, but he's ready to set you free. Bwana asifiwe. Ũguo twathoma thĩinĩ wa Isaia, he died on the cross and he died for our sake. Mwathani agocwo. Na ngĩrĩkia biũ reke njuge atĩ nĩgetha Kristo etikire kũingĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ na atuĩke wa kũhonia maũndũ marĩa mothe tũragerera, tondũ maũndũ macio nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩatwĩra maũndũ marĩa mothe tũragerera nĩ amarĩhire mũtharabai-inĩ. Na koguo gũtirĩ thirĩ wa mũndũ tũkoragwo naguo, gũtirĩ thirĩ wa shaitani tũkoragwo naguo, gũtirĩ thirĩ thĩ ĩno tũkoragwo naguo, tondũ mathirĩ macio mothe nĩ makuirwo mũtharabai-inĩ nĩ Kristo. No mathirĩ macio rĩmwe maratũkora nĩkĩ? Maratũkora tondũ na ithuĩ tũtiraciarĩra Ngai matunda marĩa endaga. Mwathani agocwo. Na koguo nĩ ihoya rĩakwa hwaĩ-inĩ mwega atĩ God will give you grace. Bwana asifiwe. To be fruitful in this kingdom, to bear fruit in this kingdom. Na nĩgetha nake he becomes your healer. Nothing that was paid on the cross will come. Bwana asifiwe. Gũtirĩ kĩndũ gĩgagũkora tondũ maũndũ mothe nĩ twarĩhĩirwo nĩ Kristo. Na ikĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, arĩa othe metĩkĩtie Kristo mahana kĩrĩma gĩa Zauni kĩrĩa gĩtangĩenyenyeka. Mwathani agocwo. Na ikĩo kĩa Ngai gĩathiĩ na mbere na kuuga atĩrĩrĩ, no weapon formed against us shall prosper. Kana gũtirĩ ita ona rĩmwe rĩgagũkora tondũ Kristo nĩ arĩkũgitagĩra. Mwathani agocwo. Nĩtũkĩrei nĩgetha tũrĩkie, na no njũrie praise team atũhe rwĩmbo rũinagwo atĩ Christ you are my healer. Ndiũ kana praise team nĩmamenya rwĩmbo rũu, I am the Lord your healer. Na tũkĩina rwĩmbo rũu no njũrie woe tu ndagĩka ĩmwe nĩgetha wĩtware mbere ya Ngai. Mwathani agocwo. Na nĩgetha maũndũ marĩa mothe ũragerera Ngai akorwo akĩmahonia. Bwana asifiwe. I am the Lord that healeth thee. I am the Lord, your healer. I sent your word to save him. Disease. I am the Lord, your healer. I am the Lord. I am the Lord that healeth thee. I am the Lord, your healer. I sent your word and healed my disease. I am the Lord, your healer. Timudio ya mahoya witware mbere ya Ngai ndagĩka ĩmwe tu. No mũrie maũndũ marĩa mothe ũragerera. May God heal your situation this afternoon. He is a healer. That's what the word of God says. Umurie akuhonie maũndũ marĩa mothe ũragerera. He paid them on the cross that we may be set free, that those who are in captivity will be set free. Arĩa othe mohetwo nĩ shaitani mohorithio. Kristo okire gũtũhorithia. Na koguo ũria Ngai hwaĩ-inĩ mwega maũndũ marĩa mothe ũragerera arotuĩka wa kũmahonia. Gũtiramakania nĩ maũndũ marĩkũ ũragerera, but the word of God is yes and amen. He is our healer, Christ our healer, and that is why he died on the cross. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za
Reke tuhoe na no wega tukihoya no wega witikirie wihokere Ngai kiugo ni gioka no wega wihokere Ngai maundu maria mothe uragerera ni maundu maritu maundu menaruo Kristo ni aratwira maundu macio ni aturiheire mutharabaini na nikio ukire kanitha muthenya wa umuthi nigetha akuhorithie kuma kwi maundu macio mothe nigetha maundu macio mothe atuike wa kumuhonia. Reke tuhoe. Ngai mwega na muiguatha nituka mbere yaku ringi nitwanenehia ritwa riaku na twarigosha Ngai. We want to thank you this afternoon for your word, O God. Thank you for reminding us that you paid everything on the cross. You are pierced on the cross so that we may be healed. You are caned so that we may be healed. You are beaten on the cross so that we are set free in the name of Jesus. This afternoon we thank you. We want to thank you for every member who is in this house, oh God. We thank you for those who are watching us, oh God. Anybody who is in captivity from Satan, oh God, we are setting them free right now in the name of Jesus. Those who have been oppressed by the devil, oh God, we are setting them free in the name of Jesus. Those who are sick, we are speaking healing this evening in the name of Jesus. Those who have debts, oh God, we are setting them free right now in the name of Jesus. Niwega Ngai, nitwacokia ngatho na twanenehia ritwa riaku Ngai. Tondu maundu maria mothe turagerera no amarihire mutharabaini na maundu macio mothe ni uratwira ati ni uramahonia. We speak healing in all situations in the name of Jesus. It doesn't matter the situation we are in, oh God. You are our healer. You are our healer this evening, oh God. How we pray. Nobody will get out of that door in those burdens from the devil because you are setting them free. Mirigo yoyothe ni urameheria thini wa ritwa ria Jesu Kristo. Niwega Ngai, niwega Baba, nitwanenehia ritwa riaku na twarigosha. This is our prayer of faith in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit we pray. Amen. Tuikare ithe na Ngai amurathime na mwike wega. Thank you, Elder Kuria. Ni undu wa kiugo kiu to introduce the Christ the Healer mahinda maya mega ma muthenya. Ngai wa mwera gwika wega na kuongerere ciugo nyingi mahinda maya tuguthie gicigo gia kungania muhothi tugitongorio ni Elder Alice. Two members manyite kiodo yodo to support the health. So the health team the romo kamwisho kurehe kirembo ihariririe but tunyitire iciodo nigetha kuja hapa mbele Vivagero rio kwenda ayugarurukia wira wa moko makwa na uegetambi ya gokendera goka Ngai murathimi wirathimagero rio kwenda
Andå a health å rä a må reranä na kä oma gä a health må ke mwarera-inĩ må rehe iheo cianyu. Karibuni. Ambĩrĩirio nĩ chair. Chair, vice wake, secretary, othe. Ukaitwa ini haha teana indo citu Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. The Health Committee ni undu wa aria matoe ikoragwo na andu atano tu thiini wa kanitha. No aya angi othe kinya inyue mundu urwaraga na mundu utungatagirwo, mundu uroyagwo temperature haria hindi ya COVID, mundu uraheagwo health education, ithuothe we are the members of the Health Committee. Na ni ngwenda gucokia ngatho ni undu wa mundu wothe wokira na twikirira kindu haha. But now turoria mundu wothe urutaga wira wa thibitari ni wacio turoiga mare haha ni njui kuringana na the nature of the work ya andu aria marutaga wira thibitari marutaga in shift na no twage kumona othe haha koguo ni njui ni kuri matumanite
na gukiri aya mama representete nawe uikaire thi hau nawe wa health please uke na kiria Ngai akuhete nigetha turute wira uyu to support the health committee ya andu acio atano na patron wao gwiciria riu no twirwo ka kuri andu matumanite patron ni Elder Onesimus Maina ni atumana na ngiri 5 na chair the outgoing chair na ni Wedwati ni aheana ngiri ciake 5 na ni arongererwo ni gacocå gake haha thank you 500 secretary nake ni atuongerera ni aruta ciake ngiri 5 na Jude Maina ni aneana ngiri 1 Jennifer ametuongeza 500 vice secretary nake ni arutira ngiri ciake 5 incoming chair Caroline nake ni aruta 2050 Ares Kamojo a retired health provider thank you very much ni atuongerera ngiri 1 Purity Ireri naye ametupatia 2000 Susan naye ametupatia 2000 then also a retired officer Mary Moreithi ameongeza kitu kidogo and we have a guest from Zuri Gerard the one who has given us a health message. Okay, this is from Zuri 7,000 na Gerard ameongeza 1,000. Reu twakinyia hau tuge hihi mundu wothe ugotigetie kanyamu na ni akenagio ni wira uria this team werutaga uhoro wa gutuheaga health messages uhoro wa gututhima uhoro wa gutengera kungituika kwe mundu wa higwo hari oguo na ni utigetie kanyamu muhuko ni uguturehera as I request the chair atuhe sheki yake ya Roko Church na any other contribution from the groups. Nitwetereire mundu witigeirie kindu na ni arakenio ni wira wa health. Nitwaheo haha 1,000 from Grace. Thank you very much Grace. Okay. Ako gutire mundu ungi witigeirie kanyamu na ndirona Kamindo agioka haha thank you very much besha nyinge kwa mundu ungi utigetie kanyamu ka health ukenagio ni wira wa health fiu akaigua ena kanyamu kangia kuruta ruta. All right, if there isn't negwenda gucokia ngatho muno makiria on behalf of Elder Onesimus who is a patron juge ni twakena muno ni undu wa kuruta indo cianyu na ni tugucirutithia wira uria ciagirire ni kurutithio. Our Roko Church has given us a check share groups na share Roko Church giri 22. Thank you very much. May God bless you so much. Tumefurahi na Mungu awabarikie na awaweke free from sicknesses. May Jesus heal all our diseases and take away all our infirmities. In Jesus' name, amen. Nani kega konyatera Ota dwarika ya welu Kuria ya nage yima Wende wakoe na mwaya Honyatare kara ya kwa Wembola tewa gotola Uke unye kora ya kwa Wende wakoe na mwaya Honyatare kara ya kwa Wembola tewa gotola Uke unye kora ya kwa Tucokie ngatho awa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twakena
nĩ mathaa mau watwĩtĩkĩria gũikara rungu rwa magũrũ maku tũigue kiugo gĩaku. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa nyĩmbo inĩrwo na waciamũkĩra, mahoya mahoywo, mathoma twathomerwo, na mũno mũno nĩ ũndũ wa kiugo kĩu gĩaku Ngai gĩoka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mwathani, ngoro citũ nĩ irwarĩte, mĩĩrĩ itũ nĩ ĩrwarĩte ona meciria. Ona ningĩ nĩ tũraikara thĩinĩ wa thĩ ĩna andũ aingĩ marwarĩte, ona thĩ yenyewe ĩrwarĩte Ngai. No nĩ tũrakena tondũ nĩ warekereria kiugo gĩaku na hinya mũingĩ, na warekereria kiugo gĩaku hĩndĩ ĩrĩa kĩagĩrĩire. Warekereria kiugo gĩaku no twĩraga hingo ciothe gũtirĩ hĩndĩ kĩrĩ gĩacoka gĩtekũhingia maũndũ marĩa ũrenda kĩhingie. Nĩ twakena tondũ nĩ twakĩamũkĩra Ngai, nĩ tũramenya andũ nĩ mekũhona meciria, ngoro na mĩĩrĩ. Nĩ tũramenya Mwathani environment itũ nĩ ĩkũhona. Nĩ tũramenya kanitha witũ nĩ ũkũhona Ngai, mĩciĩ itũ Mwathani, mawĩra maitũ, ona kũrĩa guothe tũikaraga. Nĩ twagĩkena Ngai tondũ tũheaga o kĩrĩa tũrenda mahinda marĩa magĩrĩire. Nĩ twakĩamũkĩra na ngatho, ona twakena tondũ twĩrĩte kũrathimwo nĩ magũrũ marĩa mahiũkaga Mwathani magĩthiĩ kuuga maũndũ mega. Rathimwo na mũhunjia wa ũmũthĩ ũcio waria kiugo kĩu na hinya mũingĩ Ngai, no tũrĩ mwongereire ingĩ nyingĩ. Ona rĩu Mwathani no tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa indo ici ciarehwo thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nĩ twĩciumanĩte na kũrĩ we, nĩ tũrĩtĩkĩtie kĩndũ gĩothe kĩega kiuma moko-inĩ maku. Ici twamũrania hamwe na irio tũhete Ngai, reke ciũke ituĩke cia gũtungata ona gũkinyĩra andũ arĩa Mwathani matarĩ mamenya kiugo gĩaku, ona kũruta mawĩra marĩa Mwathani ũngĩenda marutwo. Na koguo guothe gwatambũrũka kũheana indo ici, kũrathime, kuongerere kĩndũ na kĩngĩ Ngai. Reke hingo ciothe twoimagara tũtikanacoke moko matheri. Reke hingo ciothe Mwathani twaruta wĩra wa moko maitũ mũgatuĩka wa kũrathimwo. Ona ningĩ Mwathani twĩkĩre mũtugo na mũrigo Ngai wa gũka kũheana thĩinĩ wa nyũmba yaku, tondũ ũguo nĩguo twathĩte. Nĩ twagĩkena na twanyiha nĩ mahinda mau Ngai twakorwo twĩ hamwe nawe. Rĩu ona nĩ tũkumagara twahoya presence yaku ĩyo ĩcenjagia mĩtũrĩre, ĩyo rathimaga andũ aku, ĩkorwo hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ Mwathani mĩciĩ-inĩ itũ, na arĩa megũthiĩ mawĩra-inĩ tũtuĩke a kũrathimwo, no tũhe kiumia kĩega kĩu kĩ mbere itũ. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani waku Ngai na yongwatanĩra Roho Mũtheru ragia na thĩ hingo ciothe. Amen. Thank you. Nĩ twakinya he message ĩkũriganĩire very quickly. Arũme nĩ mũrerwo date ya mweri 15th nĩyo nĩ ĩkuhĩrĩirie, and I believe nĩ coming Saturday. Thank you. Nĩ coming Saturday. Na mũrorio atĩrĩrĩ, tũkoma gũkũ tene mũno mũthenya ũcio, koguo twĩ harĩ ũhoro wa kuma tene, na wakorwo wĩna indo ici, korwo na jacket ĩtangĩtonya mbura na ũrugarĩ, iratũ wĩkĩre comfortable shoes, iratũ ũngĩthiĩ walk nacio, iratũ itarĩ cia wabici, kĩra mũbuto warm ũtarĩ wa material kana jeans, kuwa cuba ya maĩ ya lita 2 kana 3, na mũno mũno ti maya ma tũgũraga ma mineral water, no wĩkure maĩ 2 or 3 liters. Kobia nĩ kega kana Marvin. Ũngĩũka na kaburi kanini no wega, na ũkorwo wĩna backpack kabagi gawĩkĩra tũindo tũu twagweta haha, na no wega ũngĩgũra njũgũ ũguo nyandĩkĩirwo haha, snacks, karia ka UHT nĩ kega, ona tũ biscuits nĩ twega. Thank you. Twoka muthia wa gĩthoma gitũ na tũkũrĩkia na rwĩmbo rwa New 483 Old 372
niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Njeri wa Mwai na mahinda mega nĩ honokete ngamwendithĩria wiki ya kĩrathimo na mũngĩcererwo nĩ Ngai ũcio mũhonania maũndũ-inĩ manyu mothe. Tũrũngame na igũrũ tuine rwĩmbo rwa namba 483 new old 372. Tarahole mwathani utarahole teteraira Jesu koigwa mugambo waku utarahole mwathani utarahole teteraira Jesu koigwa mugambo waku thayo thayo koroini thayo Jesu nĩguo ndawa ya koro-inĩ nario kĩowa thayũ thayũ koro-inĩ thayũ Jesu nĩguo ndawa ya koro-inĩ nario kĩowaku ũnjiguĩre tha mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke ũnjiguĩre tha mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke tũine thayũ thayũ koro-inĩ thayũ wa Jesu nĩguo ndawa ya koro-inĩ nario kĩowa thayũ thayũ koro-inĩ thayũ wa Jesu nĩguo ndawa ya koro-inĩ nario kĩowaku mwarĩ wa ithe witũ ũgũkiuga atĩa tondũ Jesu aroiga nĩoĩ ciĩko ciaku akoiga ndũrĩ mũyũ na ndũrĩ mũhoro ĩkamba ũhiũhe kana ũha thayũ thayũ ngoro-inĩ wa Jesu nĩguo ndawa ya koro-inĩ nario kĩowa tuge thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndawa ya koro-inĩ nario kĩowaku nawe mũrũ wa ithe witũ Jesu arakwĩra nĩnjũĩ wĩ igweta atĩ wĩ muoyo na nĩgũkua kwĩte arahũka ũrũmia maũndũ marĩa arenda thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesu nĩguo ndawa ya koro-inĩ nario kĩowa thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesu nĩguo ndawa ya koro-inĩ nario kĩowaku waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro tuge thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ thayũ nĩguo ndawa ya koro-inĩ nario kĩowa thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ